Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie na tũmanĩrĩrie kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana, tũkĩrora ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthĩnĩka kana tũgĩtangĩka thĩinĩ wa ngoro citũ igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre ya ciana citũ. Ko nĩ kũrĩ andũ wagithagia aciari kana andũ aingĩ thayũ nĩ marora ciana ciao, makarora ũhoti wao makona matirĩ naguo na makarigwo mĩtũrĩre ya ciana ĩno ici igakorwo ĩhana atĩa. Ũkaigua mũndũ nĩ oraga mũtumia wake, oraga ciana ciake, acoka eruta muoyo nĩ kũrigwo ciana ici ciakwa rĩ igatũra ihana atĩa. Ona iga makiuga makiuga atĩrĩrĩ, ndingĩkua ndige ciana ciakwa ikĩrĩa thĩna. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ erutĩire ona angĩkorwo nĩ kũraga orage ciana ciake, no ndakanakinye handũ a imagine no matige makĩrĩa thĩna. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kuona mwana wake akĩrĩa thĩna. Gĩkeno kĩa mũciari o wothe na ihoya rĩrĩa makoragwo marĩ narĩo nĩ atĩ ciana ciao nĩ ika perform wega kũmakĩra. Ciana ciao nĩ igathiĩ haraiharaihu gũkĩra harĩa mathiĩte. Na nĩkĩo tũrarora principles iria tũngĩka kana maũndũ marĩa tũngĩthoma harĩ kiugo kĩa Ngai, marĩa tũngĩka na tũ employ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha tũgĩe na ũcamba na tũgĩe na ũmĩrĩru atĩ mĩtũrĩre ya thutha ya ciana citũ nĩgakorwo ĩ okay. Principle ya mbere nĩ twamĩonire atĩ Ngai ohithanĩtie kĩrathimo kĩa mĩtũrĩre ya ciana citũ ya thutha na wathĩki. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Kũgacĩra kwa mĩtũrĩre ya ciana citũ nĩ wathĩki wao. Kũgacĩra kwa mĩtũrĩre itũ tũhana ta ciana nĩ wathĩki na gũtĩa kũrĩa tũtĩaga aciari aitũ. Ira nĩ tũronire principle ya kerĩ, onia mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera rĩrĩa arĩ mũnini na akũra ndakauma. Na tũrona kũmuonia to kũmwĩra ndũgeke ũndũ mũna, ndũgeke ũndũ mũna, no makĩria muonie example, tuĩka ngerekano thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana ũcio. Ũũ nĩguo tũhoyaga Ngai, ũũ nĩguo tũtĩaga Ngai, ũũ nĩguo tũturitaga atumia, ũũ nĩguo tũturitaga athuri. Ona maũndũ marĩa ũreka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũramuonia for example, ĩrĩa akahũthĩra rĩrĩa akagimara. Ũhoro ũcio nĩguo tũronire mũthenya wa ira. Na maũndũ macio merĩ ũngĩmeka no ũkorwo wĩ nama atĩ mũtũrĩre wa mwana waku wa thutha-inĩ nĩ ũgakorwo wĩ mũtũrĩre wa kũgacĩra na gũtherema tondũ ena kĩrathimo kĩa Ngai. Ũndũ wa gatatũ nĩguo ndĩrenda tuone mũthenya wa ũmũthĩ, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega tũ discipline ciana citũ. Tũratũra matukũ kiugo discipline gĩtiĩkĩrĩirwo. Matũratũra matukũ ma kababa na kamam matihũragwo, ona mathiĩ cukuru meka ũndũ nĩwe ũkoragwo wĩ wa mbere kũhanyũka cukuru ũkĩigua mwana waku nĩ akunyirwo nĩ mwarimũ, tondũ ndwĩtĩkĩtie mwana waku no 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 feel any pain. Tũrageria kũmabacĩrĩra na tũtingĩenda makorwo marĩ andũ a kũ-discipline. No maandĩko ma Ngai maratwĩra thĩinĩ wa Thaburi 22 mũraini wa 15, ngoro ya mwana ĩthaĩkanĩtio na ũrimũ. Mwana nĩ arĩ ũrimũ mũingĩ mũno, ĩndĩ rũcamio rwa kũherithania no rũingate, no, no rũingate haraya nake. Gũtirĩ mũndũ aciaragwo e mũgĩ. Ona cũcũ anjĩraga ũgĩ ndũtongoragia. Ngoro ya mwana kana mwana mũnini akona maũndũ maingĩ mũno ma ũrimũ. Ndũngĩona mwana akĩhutĩrĩria mwaki wereke kahĩe kũmenya kũhana atĩa, mũcamũre, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Ndũngĩona mwana acokeria mũciari ũngĩ ũru kana acokerie brother yake na sister yake ũru na uge nĩ sawa, nĩ ekũmenya with time. Oya rũcamio. Maandĩko maratwĩra atĩ ngoro ya mwana ĩthaĩkanĩtio na ũrimũ, no rũcamio rwa kũherithanio no rũingate ũcio, no rũingate ũrimũ ũcio. Nĩguo maandĩko maratwĩra rũcamio rwa kũherithanio no rũinga, no, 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 no rũingate ũrimũ ũcio haraya nake. Twĩna responsibility ya kũ-discipline ciana citũ, na tũririkane tũroro wa ciana nini ũrĩa wa mĩaka 2 kinya hihi mĩaka 11, ona makinya hau weka ũndũ ũcio nĩ kũmũte ũramũte, kana okorwo ti ũguo nĩ egũkũria kĩũria wamwĩra ũndũ. No twĩna responsibility rĩrĩa marĩ anini, reke mamenye Ti wega gwĩka ũndũ mũna, ti wega kwaria mĩario mĩna, ti wega gũthiĩ kũndũ kũna. He maũndũ ũtangĩka mbere ya andũ, he maũndũ ũtangĩka ona rĩrĩa wĩ wika. Na to kũmwĩra, nĩ tũrerwo tũ instill discipline. No instill discipline na kũmũkunya, no instill discipline na gwĩka atĩa, na kũmũhũra, no instill discipline nĩyo nĩyo twĩtaga the carrot and the stick. To kũmũ discipline eka kaũndũ kega rĩ, ndũkĩmuonie nĩ ekire kaũndũ kega, no mũhũrĩre mahĩ kana ũtuĩke wa kũmũ appreciate. Ndũgagĩtuĩke mũndũ wa kũhũra ĩ, no ndũrĩ hĩndĩ ũkaiga thank you, no ndũrĩ hĩndĩ ũkaiga well done, no ndũrĩ hĩndĩ ũkaiga I'm proud of you. Reke tũtuĩke to andũ twa kũhũra, no tũrĩ andũ a gũthondeka, tũrĩ andũ tũrarera ciana. Rũcamio rwa kũherithia rũtirĩ haraihu na rũcamio nĩ rwa gwĩka atĩa? Nĩ rwa kweheria ũrimũ. Na ndũrahũra mwana tarĩ kũmũte ũramũte, ũramũhe, ũramũhũra nĩgetha ũmũcokererie. Na hingo ciothe ũkĩdiscipline mwana, reke mwana ũyũ amenye tiwe ũrahũra, ũraherithia ihĩtia rĩu eka. There is a very total difference. Tũrĩ na ũru, ona Ngai nĩ atwendete, kĩrĩa athũire nĩ waganu na mehia marĩa twĩkaga. Na angĩkorwo wanatwarana na Ngai ĩ, nĩ ũĩ kũdisciplinwo nĩ Ngai gũkoragwo kũhana atĩa. Ngai angĩrotũteithia. Reke tũhoe hamwe. Twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na gũtũmĩra kiugo gĩaku, na watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ wega tũhũthĩre rũcamio kana tũhũthĩre discipline nĩgetha tweherie ũrimũ thĩinĩ wa ngoro ya ciana citũ. Rĩrĩa meka maũndũ mangĩ sabotage destiny yao kana maũndũ mangĩthũkia mũtũrĩre wao, twĩna responsibility tũhana ta aciari a kũma discipline. Ona twĩna responsibility ya gũkenerera arĩa angĩ makĩma discipline. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Tũhe ngoro ĩna ũgĩ tũkĩrera ciana citũ, tũtikama spoil, tũtikamathũkie, no tũmarere na njĩra ĩngĩgũteithia na ĩngĩkũrehere ũgoci. Rĩngĩ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ĩni ngoro ya mwana ĩthaĩkanĩtio na ũrimũ, ĩndĩ rũcamio rwa kũherithanio no rũingate ũrimũ ũcio haraya nake. Ngai angĩrotũteithia tũtuĩke disciplinarians thĩinĩ wa family. Tiga gũka atĩrĩ, nĩ ũkuona thoguo ka kana nĩ ũkuona mamu wanyu eka. Mwana eka ũru nĩ aherithio hau eka ũru. Ndũkamũigĩre atĩ nĩ ngakũherithia rũciũ. Reke amenye ũguo eka ti wega. Na Ngai nĩ egũteithia ciana citũ o tũkĩmahoyagĩra. Ngai akũrathime na gwĩkega. Ndacokia ngatho, thengi nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Comment ciaku nĩ ndĩraciona, na thengi nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete, wĩ kĩrathimo, na asanti sana nĩ kũnyitanĩra naniĩ. Ngai akũrathime.